Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you, Lord. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe.
nĩ ndĩ na ũira kũrĩ andũ twahoire marĩ mabũrũri ma nanja, andũ ana nĩ moimĩte ICU. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ erĩ nĩ mahetwo rũtha thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ngona hinya na ũnene waku. No kũrĩ marutĩte maũira marĩ mĩciĩ-inĩ yao atĩ nĩ monete ũhotani. We Ngai ũhonanagia, honia andũ aya arĩa marĩkĩtie mawĩra mao ma gũkũ thĩ, ngamatheria na ngamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na tondũ matukũ nĩ makinyaga mũthia, tondũ matukũ nĩ makinyaga mũico, ithuĩ tũtingĩkinyithia, we nĩwe ũkinyithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa mekũhurũka reke mahurũke mawĩra mao maritũ, nake Roho akoiga ĩĩ nĩguo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩra. Arĩa maikarĩte mĩaka makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maikarĩte matukũ makaigania, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa magũtungatĩte na ti itherũ, Ngai reke mahurũke mawĩra mao maritũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, we waraga metha ũyarĩ imeho. Mũgambo ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre matũ-inĩ ma andũ arĩa metĩkĩtie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Ndũkareke tuone ũhoro wa kuora. Ndũkareke tuone ũhoro wa gĩkuũ. We Ngai ũtwĩtĩkaga wĩ kĩgongona-inĩ. Ndahoera athuri aya, ndahoera atumia aya, arĩa mena arwaru ao, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndaria kũhona arĩa me haha merehete na magũrũ mao. Ndarekereria mũraika waku, ndamũtũma tharĩ andũ aya gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ, ndamũtũma rwe mbara ĩno, ndaregana na hinya na roho wa gĩkuũ, nĩ tondũ we wĩ wiki Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, ĩrakua mĩrimũ yothe, ĩrakua kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ mohorwo, ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩno, ndoigĩrĩria mathĩna maya, ndoigĩrĩria cioho ici, ndatua ngamenyero ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca, we ũtũmĩte njigue maũira na matũ maya makwa, maũndũ wĩkĩte, andũ ũrutĩte macini-inĩ, andũ marerekeirio gĩkuũ-inĩ nĩ ndaimono, ũkamahũndũrĩra muoyo. Ti itherũ wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, we nĩ ũhonanagia, we nĩ wohoranaga, we nĩ ũteithagia andũ aku. Ndeithĩria athuri aya, ndeithĩria atumia aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao, atĩ nĩ ũgarũranagia maũndũ. Ndametĩria riri wa mĩĩrĩ ĩno ĩbuthaga, mĩĩrĩ ĩno wakuĩrĩire, mĩĩrĩ ĩno wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo wahũrĩirwo iboko, ĩno nĩyo mĩĩrĩ ĩrĩa wanyarirĩirwo. Aya nĩo andũ arĩa wokĩte gũcokia mũgũnda. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na athuri aya, wĩgocithie na atumia aya, we ũikarĩte magũrũ-inĩ ma Ithe Ngai, ũgĩtũthaithanĩrĩra, ũgĩtwarĩrĩria, nĩ tondũ wa marakara me mũno. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku. We ũgarũranagia, we wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie, wĩgocithie. Thibitarĩ ici mũthikĩrĩrie, nĩ mũrĩte mbeca cia andũ a Ngai matukũ maingĩ. Nĩ ndakanja, nĩ ndakanja, nĩ ndathengia
biacara cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũyũ rĩtwa nĩ tha, we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ ũtugi, we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ hinya, we Ngai ũyũ rĩtwa nĩ ũhoti. Ndaria kũhona kũrĩ andũ arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ kĩgongona-inĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaregana na mĩrimũ ĩno, twamĩcokia kuzimu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩondo kĩrĩa twambĩte kĩa wĩra ũrĩa ũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke kĩgongona kĩohore andũ, reke kĩgongona kĩrute andũ ũkombo-inĩ wa mehia, ũkombo-inĩ wa mĩrimũ. Ndũgetĩkĩre andũ aya mone ũhoro wa gũkua. Nĩ ndarega maitho mao mekuona kũhonokio, mekuona kũhonio, mekuona kuohorwo, no matikuona mathandũkũ, matikuona ikuũ. Ndakanja ikuũ cia ciana, ndakanja ikuũ cia thuri na atumia na airĩtu, ndakanja ikuũ cia mĩthemba yothe, ndaciarekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we wĩ Ngai, twoiga we wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia aya, igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Amũkĩrai hinya mwerũ, amũkĩrai hinya wa ũhotani, amũkĩrai hinya wa ũhonio. Nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, nĩ ndamuohora. Twaigĩrĩria diabetes, twaigĩrĩria arthritis, twaigĩrĩria cancer, twaigĩrĩria cancer, twaigĩrĩria high blood pressure, twaigĩrĩria mĩrimũ yothe, twaigĩrĩria pneumonia, mĩrimũ ya kuzimu, nĩkuo twamĩcokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũhotanaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Reke ũtorania waku wonekane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, mbararia moko manyu na igũrũ, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ ndaregana namo, nĩ ndamakararia mĩciĩ-inĩ itũ, ciana-inĩ citũ, athuri-inĩ aitũ, atumia-inĩ itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria nĩ twamakararia, nĩ twamakararia, nĩ twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you, Jesus. O harĩ o ririkana andũ aya moimĩra haha, no ririkane andũ arĩa othe arwaru. Mathaithanĩrĩre kũrĩ Mwathani nĩgetha Ngai egocithie na yonanie. Kwĩna ũrĩa Ngai egwĩka na kĩgongona gĩkĩ, kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta. Bata nĩ gũikara mwĩiguĩte na mwĩmenyete na mwĩtaũkĩtwo, mũtikae kũhũgũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, mũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ cia Ngai. Kanitha mbararia moko manyu na igũrũ, mũririkane andũ aya, mwĩre Ngai amaririkane na amahotane. Ndũkae kũnoga nĩ kwambararia moko maku na igũrũ, nĩ tondũ kwĩna ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Arĩa ũraririkana na marĩtwa, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, magweta na marĩtwa mothe, Ngai witũ nĩ ekũhotana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, kũrĩ mekwamũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kũrĩ mekwehererio mĩrimũ yao yothe, tondũ Roho wa Ngai aroiga nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, o ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nakĩo kĩgongona kĩamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Thank you Lord. Gweta mundu uria ui na maritwa make ona aya me haha andu aria me kanitha-ini wahota kugweta mundu mugwete wire Ngai amuririkane na tondu turi ihinda-ini ria kwamukira reke twamukire hinya mweru reke twamukire uhotani reke twamukire kiugo kia Ngai reke twamukire uhonio tondu twi ihinda-ini ria kwamukira ihinda ria kwamukira wari taukwo ni ukwamukira undu uria wiririirie ni ihinda ria kwamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi Ngai utacenjagia, Ngai wi Ngai utagarurukaga, Ngai wi Ngai uyuritwo ni tha, Ngai wi Ngai uyuritwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira muno to twi ihinda-ini ria kwamukira ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini iguru ria kigongona giki aria othe mariingiraga na murango uria makamukira uria mundu erirĩirie thiini wa ritwa ria Jesu. Aria othe mariukaga maria atengerie makinya kigongona-ini makahumuka, aria mariukaga matengeretio ni gikuo gigathata, aria mariukaga matengeretio ni mirimu igathira, aria mariukaga matengeretio ni macira magacinda cira-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ambarariai moko manyu na iguru. Ndahitha utugi uyu wa Ngai moko-ini maku, ndauhitha hariwe Jehova. Ngai wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni thengio ni kurekereria uhotani wa kuhonania, ni kuri andu wahonia mari mathibitari-ini, ni kuri andu waruta macini-ini cia ICU, ni kuri andu waruta macini-ini cia thibitari, ni kuri andu mahindi mao manyitana ni tondu wa hinya na unene waku. Aria othe mainikangite mahindi ni thengio ni kunyitithania mahindi maya, ni thengio ni kumombira mahindi mangi meru thiini wa ritwa ria Jesu. To turi ihinda-ini ria kwamukira ndetikiria kirindi giki kiria kirwaru gitikire ndagitikiria kuhona nigitikire ni ndagitikiria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Ciana citu itigukua na mitino ya barabara, tutigukua na mitino ya barabara, andu aitu matigukua na ikuo cia mwaki, twetigithukanitie na ikuo ciothe cia miaki, tugetigithukania na ikuo cia mitino ya barabara iria iharagiririo ni anene ni undu wa magongona, twetigithukanitie nacio, twetigithukanitie nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki, unene waku ni munene Ngai, na nikio twambararia twiga ni uri hinya, ni uri uhoti muriithi mwega, we ni wohoranaga, ni watuohora, we ni uriithagia andu aku, turiithie Ngai kigongona kia matu-ini. Twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, twiga wi mutheru Ngai, uga wi mutheru Ngai, uga na hinya wi mutheru Ngai, uga wi mutheru Ngai. Ni watherera meciria maitu, ni watherera mĩĩrĩ itu, ni watherera mĩĩkĩre itu ya maundu, na watutigithukania na ikuo, twiga wi mutheru Ngai, twanĩrĩra twiga wi mutheru na nducenjagia kana ukagaruruka. Wi mutheru Ngai, wi mutheru muriithi mwega, wi mutheru mwene uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria na aria matongoragia kanitha mutheru wa Theophilus Church mena gikeno magigwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers tariki 2 mweri wa kanana. Ota uria maandiko maugite thiini wa Akolosai 4:2 ati thiei ona mbere kuhoya muiguite mugicokagiria Ngai ngatho. Niogoka unyitanire na ithui tukimuhoya watheru ni mawiko make manene. Uthamaki wa Jesu witu ni uhotanite, uthamaki wa Ngai witu ni uhotanite, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, gutire Ngai ungi tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukimuinagira na nyimbo moto unewaka leo
na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ĩno ndiku. Hiki kisima ambacho ni kiriku biũ. Atĩ ndeto ciaku itari ũgwiti na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa. Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩhongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Uhana atia muro na mwarĩ wa ithe witũ wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai.
Nindakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death na spiritual death. Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo, tondũ nĩ tũregeragia kũingĩra na ũrutani na taito yaguo. Nĩ njũĩ nĩ ndĩkanĩire na andũ arĩa twatinda nao, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro wa spiritual death, nĩ tũthomete na tũkaregana na premature death. No ndeto iria ciakĩtie mwaki mũno, na ndeto iria nyingĩ andũ mararia ũhoro wacio nĩ ndeto cia mawaganu matatũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maheanire mĩgũnda, magĩcoka makĩricũkwo. Kũndũ kwaheanirwo mĩgũnda na kanitha ũcio nĩ ũra exist wega, no nĩ gwakuirwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ngĩcoka na thutha hanini, ũrutĩte igongona rĩaku ũkaheana mũgũnda wa kanitha, ndũbatiĩ gũthira na ndũbatiĩ nginya rũciaro rwaku, generation to generation, ndũbatiĩ gũthira, tondũ Ngai ũyũ wa thĩ ĩno niwe waheo handũ kamũgũnda-inĩ kau gaku kanini ta karĩa ka Nabothu. Kĩgongona kĩu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ kĩbatiĩ gũtũra gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩ mũgũnda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, nĩ moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ na kanitha wĩna macini. Rũciaro rwakwa rũtibatiĩ kũrĩa thĩna. Na kĩgongona kĩu nakĩo gĩkĩhingũra njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno na cia magegania mũno. Ndĩrakũhe ũhoro wa ũira wakwa. Mbaũ icio twakĩte nacio na itiki icio twathiaga gũcietha na Reverend kũndũ gwĩtagwo Kakusi, na ti mbeca cia andũ. Bwana asifiwe sana. TV ĩno ndirĩ ndamĩronji, tondũ tuike nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia Commenting TV. Nĩ kĩgongona kĩbatiĩ kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatiĩ gũtetera rũciaro rwakwa, na rũtibatiĩ gũthiĩ na njĩra rũkĩhoyaga gathumuni ũrĩa ibuku rĩa Samueli riugĩte. Mahiga marĩa wanagũra ma kanitha, either ũkagũra lori ĩmwe, lori igĩrĩ, lori ithatũ, kana mũthanga kana thimiti, wĩra ũcio ndũbatiĩ kũũrĩra. No arĩithi nĩ tũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithie arĩithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatiĩ nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
na wĩra ũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho. Maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mũndũ wĩrutĩra aheana mahiga rori ciake 5. Mahiga rori 5 nĩ maingĩ mũno. Aheana mũthanga rori ciake 5. Aheana mũthanga rori yake 1. Thimiti ciake 5. Ũcio nĩ akĩte kĩgongona. Thimiti ũcio ũbatiĩ gũkwarĩrĩria kũringana na level yaku na ũheani waku. Na Ngai angĩona nĩ wega kũiyũrĩrĩrie na citĩkĩrĩre nĩ njega, tondũ waheana nyingĩ ũrathimagwo ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũgũnda wa ĩka 1 ũgethe ũndũ ũmwe na mũndũ wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrie ĩno nĩ nene mũno. Maithori maya nĩ maingĩ mũno. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ mũno. Na ciana nyingĩ nĩ irarĩra. Maithe maheanĩte igongona na no iraruta wĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩraga gũkwarĩrĩria nĩkĩ? Andũ nĩ matahĩtwo mĩgũnda na gukaguo nĩwe waheanĩte kanitha. Baba wanyu nĩwe waheanĩte kanitha mũgũnda ĩka 1. Ũguo nĩ arutĩte igongona rĩake. Igongona rĩrĩ rĩagũire ha? Rĩanengeranirwo moko-inĩ mao. Rĩahandirwo atĩa? Nĩ mwatarirwo makinya marĩa mũngĩkinya. Bwana asifiwe sana. Ndĩna andũ me mabũrũri matiganĩte marathikĩrĩria na twarĩtie nao mũno. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. O ũrĩa oigĩte ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, up to the 4th generation. Ũhoro wa curse. Inaguo ũhoro wa kĩrathimo. Kĩrathimo. Tarora mũndũ wetagwo Jusufu Arimathea. Niwe wahoire rũtha Ayahudi na andĩki marũa athiĩ acurũrie mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ, athiĩ awĩige kaburi-inĩ gake, tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nginya ono ũmũthĩ ũyũ akorwo he kĩndũ kĩrĩhagwo gũgĩthio kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, andũ acio matiagagĩrwo kanyamũ nĩ thirikari yaku, nĩ harĩ na percentage yaku, tondũ nĩ igongona arutire rĩa kaburi. Kana gũkorwo gũkĩrĩ ũrĩa makĩaririe hihi na thirikari cia kũrutia, no anakũrutia tunyani ta gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrĩa kĩahandwo na ũrĩa kĩarutirwo wĩra na harĩa kĩagwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũnditũmainaga mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wa Njetha-inĩ nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo, na ndũrĩ thirĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kuona cũcũ ũcio na ndingĩthi kũmuona moko matheri. Na nĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai. Nĩ twarĩkanĩrie, nĩ twarĩhire, no nĩ harĩ kĩrĩko kĩrĩa ndamwĩrire cũcũ, ona warĩa mbeca ici cia mũgũnda ũyũ wa nina, mũgũnda ndũhunaga na ndũthiraga na ndũhukaga, nĩ hingagia uge ũrĩa nderĩire Ngai. Na mũgũnda ũcio titakwendia na titakũheana, nĩ harĩa ndoigire, tondũ nĩ rĩo igongona rĩakwa rĩa mbere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ ngũtũũra hetwo mũno.
reke kigongona giki giciarane na kiheo indo ciakio. Noguo Ngai niekite. Bwana asifiwe sana. Gutiri hindi hangikorwo baba wanyu ni ari mwirutiri muno uhoro-ini woheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga riu rihoeirwo ni generation to generation. Gutiri hindi ungikorwo baba wanyu ni aheanire gite tiganite riu nyonaga kundu kungi andu ni mehingicire, tondu no uthi uheane metha ino kanitha ucoke ni urenda yandikwo kiheo kia John Githiri wa Nding'uri ati andu othe mamenye niwe uheanite. Ritwa riaku nirio wahanda kigongona-ini, no ti ritwa ria Ngai ritureho. Ritwa riaku nirio rituireho, tondu ndwahithire guoko gwaku kwa mutho na guoko kwa urio kwaya gukorwo ringi nikio racaithia generation to generation. Maritwa macio ni mathi mathengio. Tari ndahena kigongona gia Theophilus ngagita Githiri's family, ngathengia ritwa Theophilus Church, niona ingithenga ona ritwa riakwa ririganire thi iguru ritikariganira. Bwana asifiwe sana. Tondu ino niyo point iria ina andu aingi itari ndona, iria yaririirio na Ngai ni andeithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Wonaga igongona ingi citanĩtio na maritwa ma andu tene memorial kiririkano karirikanaga. Uguo ni rugano wethire, ni ngumo wethire, nigetha ritwa riaku riture tunua-ini twa andu. Waya gukorwo ni nyumba yaku waninithirie na ndwamenyire. Nasifiwe sana. Na akindariria mwiritu ucio mena muthuri wake, ngeigua niekire mutungatiri ucio niekire uria kwagiriire na ndiri ungite ndaigu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Kanitha uyu wona gukiurotwo no kinegenerwo, hatiri mbeca cia muingi nginya hau ukinyite ni ciakwa, no ti andu ndaneire Ngai. Mwaka ucio ndaneire Ngai, mwaka ucio nginya gukoroga kuu andu moka magakoraga nitukorogire. Bwana asifiwe sana. Na andu aria mekuo ni aira, no hindi mwitura ria jethaini riongani tugathekania kwega. Bwana asifiwe sana. Ndimera ndiguo muronire tekai atiriri muthii mutare itingi cia kanitha uyu ciothe na muhotare turathi na mabati mundehere ithabu. No secretary nenie, no treasurer nenie, di mutare indo icio na chairman mundehere ithabu. Magithie makenete muno, tondu Saitani ni ageragia kuguithia kigongona kia Ngai ona kugerera urutini wa wira wa andu, tondu meguka na njira ya kuonania ni wega mareka nawe wone ni wagia na support, tondu wi hau gukenia andu nduri hau gukenia Ngai. Magithie magitara magioka makinjira ni tuona itingi ciganona, na tondu uyu ni fundi ri eka ithabu riu niona mabati macio mahitirie na mabati meri, ni mabati 364 akiuga ni 362, ngimura wahitia na meri ni 364. Ngimera githe mutiamenya uria kanitha wigana, githe mutiamenya uria tari no ria wakitwe thi mwake kwanyu kuria muthurane, thi mwake na ku tori mwena ndi muhuthirie wira wa quotation
muthurane chairman athurwo ku no ti guku njakite gutikurutwo wira na mwiri na thakame gutikurutwo wira uri andu mareciria kana uri andu marenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũteithia thĩ, to gĩtiahandirwo ũhinga-inĩ, gĩtiahandirwo moko-inĩ ma maciamani na maturecera mahithanie mbeca cia kanitha, kĩahandirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, gĩtũragio nĩ Ngai, kĩrĩithagio nĩ Ngai, kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Na kwĩ hĩndĩ mbara yarũrire arogia kũu makĩarahũka mũno, mokaga gwĩteithĩria kũu. Ngai akĩhe ũũgĩ, Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere ũdeclare njatha-inĩ for Jesus. Ngĩandĩka ihengere 42. Ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno. Gĩcicio gĩgathondekwo wega, gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ, njatha-inĩ for Jesus. No weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra, na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ. Ngĩambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ, na itirĩ cionwo nĩ mũndũ, no tondũ nĩndacigweta nĩ igũthiĩ gwethwo, no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena. Mwathani Ngai witũ arogocwo, tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai. Wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Niĩ ona ingĩgatebeba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake. Mwathani arogocwo. Ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria. Niĩ ndiũĩ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo, ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church. Gũkĩhandwo ihengere, na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo, mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage. Already bara nĩ atangathĩte arogia kũu. Bwana asifiwe sana. Macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia, na ũngĩkona mũrogi eteithia haku nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno, na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno. Onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma njatha-inĩ, no kuona wonaga itingĩndungu. Kanitha ũcio ndanaũrengerana moko-inĩ ma atungatĩri, makauhihinya, makageria kũũgarũra, makageria kũũnina, makageria gwĩka atĩa, no matihotaga, tondũ ti kanitha wa mũndũ, nĩ kanitha, nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha, andũ arĩa ciario manaheana mĩgũnda ya kanitha, na mũrĩ na ruo, cokai magomano-inĩ ma njĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩra mũritũ, nĩ wĩra mũritũ, ariũ na aarĩ witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe, arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao moke twaranĩrie, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo, rĩbatiĩ gũkuohora. Na instead, tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũgũnda waheanirwo wa kanitha
brother ciake igĩrĩ inyuaga igathi gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige na matirigagĩrĩria gũthira. Hau ndũrĩmaga arĩithi arĩa mamũkĩrire title deed ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku, igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre migambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno, ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩbaba endago baba igĩte atĩrĩrĩ tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka, tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie tũcokanĩrie, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo na ndũkae kũrĩnyarara, ndũkanae kũrũa narĩo, tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake, atĩ ndarĩ ohera ithe mwanake. Nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu, ekire naguo o ũrĩa ekwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina, nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda andũ nĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya gũkua, spiritual death, nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai, menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka, Ngai nĩ egũgũteithia, tondũ tiwe wĩĩtĩte nĩ Ngai ũgwĩtĩte, tiwe wĩthurĩte nĩ Ngai ũgũthurĩte, tiwe wĩyamũrĩte nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha, tũrĩ o mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, tondũ rĩu nĩ gũcamara tũragĩcamara etagwo Jehova, nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte, gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57
na tugithoma tareke tuthome ringi ndugakorwo na ihenya umuthi ureke tu summarize maundu macio wega kahora na wite mundu ucio ungi no mugutha guthekia ndio mwire na ndugacunge uri umenyerete gucungaga kanitha. Ndirenda twambiririe kamuraini ka mbere thiini wa Isaia 57 na guthoma nigetha uigue na uririkane. Kaya andu aria thingu no gukua makuaga oro uguo na gutiri mundu ungirumbuia uhoro wao na ngoro yake. Andu aria thingu marakua niki? Spiritual death, premature death. Onao andu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutiri mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikona mutino uria uguka. Kwihithikagia tharaga andu ake aria athingu na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake, ukaiguaga mutungatĩri fulani ni ahuruka, mushirika fulani ni ahuruka, na ringana marakua matakinyetie miaka. Ngai ni atharaga, no Ngai ni akoragwo nanĩtie. Ngai ni akoragwo nanĩtie ni gũkũrĩkanaga. Mwathani arogocwo. Thiini wa raini yake ĩrĩkoiga atĩrĩrĩ, na magatonya thayũ-inĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ, na haha nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrire he mũndũ ũmwe wakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtura andũ mũno. Michael kijana wa Maro, the late. Andu maririkanaga githungu giake, andu maririkanaga o githungu giake. Ndaigua andu ona ndenda guthikiriria kĩrĩ njigue githungu giake kai gitari atĩ githungu kiu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra. Andu na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩ mbĩrĩra, na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuheheriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo menye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ, nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ, ũkamenya wĩ wa rũciaro rũrũ rwa mũtumia ũyũ mũtharia, na nĩ twathomire maũndũ macio. Ukamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki, no ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ucio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, owe ucio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Haha ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra nĩ ũhoro wa sex ya kanua, ĩrĩa ĩtangĩte andũ aingĩ mũno, ĩyo ĩtangĩte andũ, athuri, atumia na airĩtu, nĩ ĩtangĩte andũ, nekagia andũ. Ngĩkwĩra andũ matũraga marũaga na ihiko cia arũme kwa arũme, magatũra marũaga na ihiko cia atumia kwa atumia, magatũra marũaga na kĩgongona kĩa masturbation. No gũtirĩ ũrũgamaga mwanya-inĩ na ithenya-inĩ akarũa na sex ya kanua. Na rũrĩmĩ rũrũ
nĩruo rokagia kanitha rũcinĩ tene ũkahũthĩra rũmĩ rwaku mũndũrũme agate hinya wake na ũkaroka rũciũ tene mũno kanitha na ũkahinga maitho ũkĩgoca wagĩrĩire wagĩrĩire. Amen. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ ũmwe wa marĩa maritũhĩirie andũ. Ona andũ nĩmetĩkĩrĩte kumbũra na andũ nĩmetĩkĩrĩte kũregana na spiritual death, nĩgetha tondũ ngĩkua kĩroho gũkua premature death nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Andũ nĩmetĩkĩrĩte kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũyũ naguo nĩ ũhoro ũngĩ mũritũ mũno ũtũmĩte andũ mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, atheru a Ngai arahũkai. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Ũhoro ũyũ ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ, ũkaritũhĩra andũ. No andũ magetĩkĩra kwĩyaria, na nĩ ũhoro ũkenetie ngoro yakwa mũno, tondũ nĩ kuona kũrĩa andũ maraigua, kũrĩa andũ maranyita, kũrĩa andũ marataũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei twarie mũgambo ũrĩa wĩho. Rekei twarie kiugo kĩrĩa tũrathoma. Twĩrane tũgwĩka atĩa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Waganu ũyũ ũtheremete, nĩ muonaga nginya kũrĩ mabũrũri matoragia. No ũkore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni. No ũkore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni. Nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. No ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩ maandĩko. Mũkehũnia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire?
Haleluya. Onyu mwihunagia nduti ni maundu maria mwikaga mwe migandi-ini o mwe muti-ini uria o wothe mururu. Onyu muthinjagira ciana gituamba-ini miatuka-ini ya ndwaro cia mahiga. Kou tunyumba-ini tuu twa ithanji tukuru ni tuo ciana irutagirwo magongona. Ciana igukurira ku Ngai nduigwetha. Ngai turirikane. Ngai tuhotanire. Take tuthome thiini wa kamuraini ni gukurikania ndirakuririkania. Igai riaku ri mahiga-ini maria manyoroku ma gituamba-ini macio ri nimo withurire namo nimo uitireirie igongona riaku ria kindu gia kunyuo ona ukamarutira ihaki. Atiriri agadakiririria maundu ta macio. Ni Ngai uroria agadakiririria maundu ta macio. Magongona urathi kumarutira mahiga-ini maria manyoroku no ni magongona ma Ngai ng'eni. Agadakiririria maundu ta macio ni Jehova. Githe tikio turakua spiritual death. Githe tikio turakua premature death. Githe tiwaganu witu utwerekeirie gikuo-ini. Githe tikwaga kwenda Ngai witu gutwerekeirie gikuo-ini. Tareke tuthome kamaraini ka mugwanja. We wiyakiire icorero kirima-ini kiria kiraya iguru kundu gutugiru amu kou no kuo uthangataga ugathie kurutira igongona. Kuria kirima iguru mititu-ini kuu kienda nikuo thangataga ugathie kurutira magongona ma ngai cia Baali. Nikuo tatho tukanagirio na thakame. Ukero thie uite mutwe-ini wa uriri ucio muthuri ni egukiga. Bwana asifiwe sana. Ukero thie woe nguo ciake cia thiini uhe saba boy na feviti cirutira magongona. Ngai witu ni Ngai. Menyerera kuria thangataga ugathie ukihugaga ugakinya tunyumba-ini tuu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Magongona maria murutire kundu gutugiru Ngai witu araumamomora. Ngai witu araumutheria. Ngai witu araumuiguirira tha. Inyue andu akaruru gaka kanini. Mwathani Ngai witu ni mwihokeku. Na nitugithomete maandiko maingi na tugagikorwo nitutaukitwo ni maundu. Teke tuthome raini ya kana na nigetha tucoke raini wa kuguriria 16. Ona ningi ihengere-ini cia mirango ona ihingiro-ini ciayo ni wacohetie kiririkania kia undu ucio. Anyway, tumicahio tutu tuigagwo ku ihingiro-ini cia mirango ndakurie tuigagwo haria iguru. Ota kuona mutumia wa your brother hetu mitu tuigite haria iguru. Your brother akigira uguo kuu akagaruruka agacenjia. Ona aragwitaga brother inuka nyina uria ndakarakare. Inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Etitheru ni mundu ungi waguũrĩirie nguo tiganie mukambatania nake na kũu igũrũ uneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkĩerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio rĩrĩa wothe wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire ati ndekuria muthamaki mukigu ugwitwo Ahabu ti tondu Nabothu ni arega
gucenjania mugunda rwinukire arakarite niki na bodu ngure matumbi nyukunywa wa mukio na bodu nyukunywa maziwa mara direda mutumia akimenya muthuri ni atokoyanite kimuria tagira atirire mundu wako tondu ni kumenyaga menu umuthira thoma kina na kinari na nibio kugite ohariririo ri niki ukora karite tondu ginya wa nuno thiete oriri ni na bodu niki eka ni arega anta semeda wikara ri makiuragio macokagia turia twaja twa demo ithatu ni arega wikate kone ukuneki mugunda acokia kimwe uriku uria wake wa medhafifu nukarega kuria mutumia gikorwo ni mururu hehe henagiririo no ukaga kuigua na ihinda riria turi riria kuhenerio ni uri hinya uka tigana no Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuigwirira tha Ngai witu ni aritha nikio urarega kuria na bado wetwa habune kwenda ifoko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Hey, uguo ndira highlight maundu mamwe ma maria tukoretwo tugithoma maria andu makoretwo magitaguko na njira nditu muno na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondu ni waigua ririo toi nduragio no ni toni umenyete ni gwathurathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Uguo uhoro ucio ni ukoretwo naguo wi muingi. Bwana asifiwe sana. Uhoro urio kinaguo ukoretwo wi murito muno. Nagera Ngai ni thengio. Na tutia wariirie haha no ni uraikirio haha no mundu ni uhoro wa kuigirira andu kigenyo tondu uragaga mundu kiroho na ndirona andu ni mareciria na ni maranyitithania na ngira Ngai amurathime na thie na mbere kumuhe ugi ucio no menyo ucio no tauku ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Tareke tucoke na haho gwithutha hanini thini wa kugurie na 16 tucoke hari muraika uyu wa mbere thini wa kamuraini ga 16 kugurie 16 verse 2. Na riri nguririkanie hari horo uyu wothe umite ha thini wa kuguria 16 na haha ni twimire hangi gucokia kuguria inyanya korona uririkane na ngiguthomera mabuku maingi mfundisho ma kuguria na ndiikane muraririkana ni mariko na mothe me muto. Ngai witu ni mwihokeku. Tugicoka na thutha tugiuka riu ningi tukite tukirugamira tukigira ningi kuguriria ingi ina haha thutha o thutha wa ha 16 tugithoma na tukiigua
Uguo maundu maya mothe tukoretwo tukimaria na tukoretwo tukimathikiriria na tukoretwo tuteithitio muno ni Roho Mutheru wa Ngai, na Ngai ageka maundu manene. Tareke tucoke na thutha hani thini wa Kuburio 16, reke tuthome muraini wa mbere. Muraini wa mbere gukorwo wi mugendie, wa keri niho ngwendaga tuthome, no reke tuthome mugendie wa kiambiriria tuigue. Kicoka kiigua mugambo munene woima hekalu-ini ukira araika acio mugwanja atiri, ukirai muthie mukonererie bakuri icio mugwanja cia marakara ma Ngai thi ikierekerio marakara ma Ngai, tondu andu nimakuite kiroho. Taririkana muno ithe itu Paulo akiuria kanitha wa Agalatia, inyue Agalatia ya ritu kai murogetwo no ni Agalatia 3, onye ninyu mwanithirio mwathani akiambo, mwambiriirie na roho nuri murorete kurigia na mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu kiroho kia Agalatia ni giathengete, kiroho kiao ni giathengete. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, ndukareke kiroho giaku githenge, ndukareke undu waku wa kiroho thenge wonekaga tari kurogwo rogetwo. Ona Paulo akiona kanitha wa Galatia, na tareke ngwire makanitha ni magerageria nduru. He makanitha nguguthomera maria Paulo aririkanaga ni arathii kuo, ndoigire na ndaririe akana tangirio ni mutwe. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri makanitha igua ni arathii kuo agakena, arokaga tene, no na kuu kwarituhaga ri ndaga guthii. Riu akira Galatia ni arituri githitiwa wa mahoire magakihonoka, agitigira andu acio ni maiyurio na Roho Mutheru, agicoka gucoka kuo roho uria wari kuo makuire, magire na stroke ya spiritual death, magire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witu ni mwihokeku, ari na rithe witu akimoria inyue Galatia aya, riu marakara maya ma Ngai thiei mukamonererie thi. Nimanyitete bakuri cio mugwanja, no ririkane bakuri ici nituthomete uhoro wacio, na thini wa kuguririo nyanya iroiga gacuri kaihurite ufumba gagatukanio na ki na mahoya ma andu aria thingu na thakame andu aria mure, na muraika uria urari uguo ekigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mukonererie bakuri cio mugwanja cia marakara ma Ngai thi. Haya, tathikiriria uhoro uyu umite haraihu, tondu wambiriirie haha hari muraika wa mbere. Amen. Na haha hari marakara ma Ngai, tugitaukwo ni marakara ma Ngai maratunina, nimo maratuma kuoneke spiritual death, nimo maratuma mone kuonekane premature death, ni marakara ma Ngai. Na tugithoma nawe ni tugithomete nawe maundu maingi. Tareke tuthome thiini wa laini ya keri, Kuburio 16 laini ya keri. Nake uria wa mbere agithie akioneria bakuri yake thi, igigituma andu magie na ironda thuku. Tukiaria uhoro muingi wa ironda thuku, tukiaria uhoro wa ironda ici cia ndira, na tukirwa tene maandiko ati ironda thuku ina thina muno, na nima ciina thina to nginya ni inungaga. Na niho ndakureheire uhoro nginya wa andu aria manungaga thakame. Ni kuri andu meyui mundu ukaga kwira bishop uhoera ni nungaga. Kisi cio ndanakuona cio muno, kuri arume kuri atumia, no kaiguirira mundu tha ona ndethamba nditigakununga thakame. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha.
ina thina muno aria mari na ruoro rwa nyamu iria na mainamagirira muhianano wayo tukionania andu aria matari ngai-ini tukionania andu aria matari wega-ini na utugi-ini wa ngai ngai arotuteithia ari na rithe ritu ngai aroturirikana muno na andu okire tugithoma kuguririo andu he haha he mundu ranjirire amutheketie muno thiini wa kuguririo 22 Thoma thiini wa kuguririo 22 keto tugithomaga yothe uhoro wa mundu witwo Johana he gikundi kira commentary undu uyu mwega muno na ndirakena nikenaga andu makidiscuss me hamwe alafu magakwira uria ma discuss uria mathoma kana magakuingiria discussion-ini yao umuthi ni kuingiritie discussion-ini andu meguthomaga ibuku riria kuguririo 22 tathikiriria uigue kuguririo 22 nake Johana ri ithe maundu ma mothe ndakiguririo na niona ni kurikiriria ararikiriria agithi kuhoya kiria gitari kio riu mekunjiraga atiriri kana kuu nikuo tuhitagiria tondu tuthiaga ona igongona-ini iria itari cio tuthiaga ona makanitha maria matarimo kundu tararutwo kiugo kia Ngai kundu tangirwo kuwe Biblia kana withomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, nani Johana nini ndaiguire maundu macio na ngimona na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegwithirie thi uguo kwa gukorwo andu ni kuiguithia meguithagia matiko magwite ona kinya andu mararuta magoti mao mageka uguo andu makagwa ndioi ni toni thigikigwa ningeaka thuti yako giko. Bwana asifiwe sana. Nidegwithirie thi niguo aroiga akigwithia thi teniona muraika ati nikio gituma wone ati anga mutungatiri thi kuhitukira handu ati hinya wa Ngai woka magwa ti wa mbere kwigwithiria andu acio ni andu megwithagiria andu mwathani rogoco Johana egwithirie muraika na muraika wa Ngai akimukiria akimwira we guko tutigwaga uguo uguo tugwana mibango. Haleluya. Tareke tuthikiririe tuiguria maandiko moigire ni nani Johana ndenda gusummarize na haha tondu maundu maingi ni turakiririkana. Ni nani Johana ni ndaiguire maundu macio na ngimona na ndarikia kumaigua ona kumona ni ndegwithirie thi thathaie mbere ya maguru-ini ma muraika ucio wanyonagia maundu macio kafoyo wagwire thi maguru-ini ma muraika ithui tugwaga thi iguru ria mapasta maitu na mabishop maitu na ni waigua ti kugwagwire Johana ti hinya wa muraika wa mugwithirie no hinya wa mundu umuthi uyu ni uragwithia andu uyu ti hinya wa mugwithirie wa mundu ni hinya wa muraika na ndu amugwithirie ne kwigwithia uyu Johana nake wogurio no aguthekie ni wa ihinda riri agitengemania ni ndiratorio ni rithi ni hinya wa mutungatiri mutigorimu. Bwana asifiwe sana. Akigwithia thi ona nderi to receive ona kafawe wira go receive. Haya na kia kijera tereri no akamuraini ga kenda kio kia Ngai ni kiega ali na rithe gitu na kia kijera atiri menya wiki uguo we muthe ofira si menya uguo ni waigua tuhoirie andu ingi na Ngai akameka maundu mega na matigwaga
no nĩ hinya makorwo naguo wa Ngai. Menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndĩ o ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya na aga kũgwo gatindĩkwo gwĩciria Ngai no mwega. Nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩ atũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩ o naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesũ nĩ ndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na tũmenye Johana nĩ egũithirie hau mũnyite mũno. Nĩ maandĩko na kwanja aroiga atĩrĩrĩ, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, kũigua kiugo kĩa Ngai ona kuona maũndũ macio, akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho. Mũraika akĩmwĩra, we ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na amũhotanĩre. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩruta, tũkoretwo tũkĩaria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩigua kuma ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, na maũndũ maya mothe makahotanĩra ngoro citũ, meciria maitũ, ngoro citũ igakena, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgakena, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, tũkohĩga na tũkagĩa na ũgĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Na maũndũ maya maingĩ mamo, tarĩu haha Johana kwĩgũithia, ũmena nĩ angĩakuire kĩroho, nĩ angĩakuire kĩroho, tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthara-rĩ na akĩmũrũnga-rĩ,
onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ, ũrĩa ũrona na nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũrakũruta maũndũ mothe, ona kũrĩ angĩ megitaga kwĩgita riri wa Ngai. Menyererai, mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ ho, mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ ho. Menyererai. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩ twahutirie haha Kũguũrĩrio 17, twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ twahutirie ũhoro wa Kũguũrĩrio 17 ũngĩmĩthoma yothe, twambagĩria kamara-inĩ ga 4, no nĩ thomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na arĩ a Ithe witũ, arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika, ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tũkinyũkie makinya mbere, tweherere ũhoro wa spiritual death, nĩgetha tũhote gũkanja premature death. Na tondũ twĩ mahoya-inĩ na nĩ twoimĩra na mbere ya thikũ 24, na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega, ũnyitwo nĩ mwarunyo ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyo wamanyitire. Nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca, ti ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100, no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩe mandathi. Matiĩrĩ na maguta no marĩ na mbeca, makĩnyitwo nĩ mwarunyo wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩtũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩtũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩtũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩtũthomete, na marĩa tũthomete nĩtũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno.
ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na airitu ona tugitungana nao muthenya wa kiumia ni tondu wa deliverance aria meyaritie na aria moigite ni magoka meguoko-ini gwaku Jehova aria matakahota guka me mwena-ini wa online kuraya na gukuhi no ta kumwe mohore ni tondu ni uritha leki uriukio wonekane thiini wao ni tondu ni uri hinya leki hinya wonekane thiini wao ni tondu ni uritha rugamia wira waku Ngai no tuhe ihinda ringi nitukwite kiroho ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu no turekere mwene thayo turekere mwene hinya turekere mwene uhoti we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndaria kirathimo iguru ria wira uyu kiumbe ririkana Ngai ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromwarahura Ngai witu aromukiria Ngai witu aromukinyiria wega wake hinya no tugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu wihokeku wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu tha cia Ngai irokorwo iri iguru rianyu utugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu ona aria makuite kiroho arahukai tondu ihinda ni iheana ni mwene ihinda ni iheana ni Ngai tuge tuohorwo cioho-ini ici cia spiritual death na turegane na premature death tutikonohithia ringi tutikuhunithia ringi tutikuharagania ringi na tutikuhuruja ringi twi guoko-ini gwaku Ngai tutikuhunithia hari ciana citu tutikuhunithia hari anake itu na airitu itu ni twarega ona aciari itu matigukua premature death ni twarega na tondu Ngai wi Ngai wigocithie na wionanie ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici aya tukoretwo nao thiku icio tukoretwo nao mathaa macio twitikiritie marucine na mahwa-ini Ngai ni thengiu ndagika-ini na ithaa riri ndaria kirathimo iguru riao na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Archbishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria na aria matongoragia kanitha mutheru wa Theophilus Church mena gikeno magigwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers tariki 2 mweri wa kanana ota uria maandiko maugite thiini wa Akolosai 4:2 ati thiei ona mbere kuhoya muigwite mugicokagiria Ngai ngatho ni ugoka unyitanire na ithui tukimuhoya watheru ni mawiko make manene uthamaki wa Jesu witu ni uhotanite uthamaki wa Ngai witu ni uhotanite ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha gutire Ngai ungi tawe tunakutukuza milele tunakuabudu milele tunakupa sifa milele uhimidiwe milele tukimuinagira na nyimbo moto unewaka leo Egeithia mundu ruka na tureithio na maandiko ni ndungata ya Ngai ati ndeto ciaku nikiciaringithanio na ndia ino ndiku hiki kisima ambacho ni kiriku biũ ati ndeto ciaku itario gwiti na njira ingi Ngai arenda kuga atia ndeto ciaku itingitarika Jehova akeigua uru ngoro na akeigua ruo ngoro na akirira ni kumba mundu ature guku thi ni tondu wa uria mundu agiite Ngai ngwirire ihinda riu
nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩhongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene.